Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe, nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu. Na nikio Theophilus Church Njathaini mena unyitaniri na Theophilus TV maragwitira kigosho kinene kiumia gia tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo. Tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe. Tuingirie hema-ini no, utuhonokerie hema-ini no, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, ni tondu we niwe Ngai witu. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigitho citũ cia mĩtu itikwaga, ndigitho citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makiria tureithio ni ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, uria wiyumagia ngingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Riria aria athingu matuikite nio mena hinya, andu ni gukena makenaga, no riria gugwathanwo ni mundu mwaganu ni gucaya. Kiria gigutuma andu aingi twage kumira niki ni mwitio. Right. Mwitio ni ukunyarira nginyo na tungatiri. Mwitio ni ukunyarira nginyo na andu ariete. Ni ukunyarira nginyo na andu aria me uthamaki-ini. Uguo thino igue nerekererie menyaka itu na irathimo citu iguru ria thethi, ti iguru ria the Kenya, ni iguru ria the no yothe kuria tugukinyithia maguru maitu. Ngai atuike wa kurekereria hinya wa utorania. Ririkana ni tariki 21 mweri wa mugwanja kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui Center, na ni kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndukanatire.
gutwerekeria ithe witu na kuri we Ngai awa muthingu tukierekera guthie kuhuruka na gukoma Mwathani twakwambararia baba na twagutia witikire kwambaniriria na ithuĩ muthamaki wa thayu witikire gukorwo hamwe na ithuĩ na gutwarana na ithuĩ Mwathani maundu-ini mothe kigongona kiama uheani-ini wa kiugo wi moko-ini maku ithe witu woini-ini wi moko-ini maku mathaithana me moko-ini maku ona gugweterera kwi moko-ini maku ona gukirĩrĩria mbere-ini yaku kwi moko-ini maku twagikwihokera mahinda maya Ngai ni tondu baba mahinda maria tukwihokeire mothe ukoretwo wi hamwe na ithuĩ nduri uratutiganiria ona nduri urareka baba itu turwo ni hinya Mwathani thengio kigongona kiama ni tondu wa wihokeku waku thengio ni meciria maria uratwiciria mega na mathayu twi njira-ini yaku na twi nyumba-ini yaku Mwathani tukimenya ni kuri na irathimo iria baba urathimanaga nacio tuko Mwathani tondu ithe witu o uria muthenya ucenjanagia na tuko o uria mweri icenjanagia na riua uguo noroguo Ngai araika muthenya macenjanagia na araika a utuko na uguo noguo utugi uthiaga utiganite Mwathani twagikuhoya gwitikirika tunyitanire na irathimo cia ihinda riri ria hwaĩ-ini twi mbere-ini yaku kigongona kia matu-ini wothe ro kwihokera kuingira nyumba-ini yaku wothe ro kwihokera guthikiriria uhoro waku wothe ro kwihokera hema-ini yaku Ngai ro murathima na rotio na rogocwo twakineana ndungata yaku moko-ini maku o ringi ni umwe na maritwa Mwathani we niwe wamwitire ukimuthura Mwathani no ni umuonagiriria o ithaa na ndagika uria gwika na uria guikara Mwathani twagigucokeria ngatho ni tondu ndumutiganiirie no urathie utwaranite nake ukimweguuragiria uguurio wa mwanya na wa magegania Mwathani ni wega Ngai ni tondu nituyona thaa ici no ukumweguuriria ni tondu wa kanitha waku twakimwambararia na kuri ona twamuneana na kuri we umwike maundu mega na maundu ma utugi mwararamirie mihaka ya ugi muthamaki mwega mwararamirie mihaka ya umenyo kigongona kia matu-ini mwararamirie mihaka ya utauku kigongona kia matu-ini mwararamirie mihaka ya maundu mothe Mwathani mbere-ini yaku kigongona kiama na nigetha gutikana kinye handu athie akahoekirira kwi ndurire iria itakuwi Mwathani no ni kaba ungimuhekirira kiria kiagiriire kiumanite na kuri we Ngai uturia mutongoragia matuko matari muthia kigongona kia matu-ini uturia utwaranaga baba nake iroto-ini na cioneki-ini Mwathani ona gukwaririria-ini na kwaria kiugo giaku Ngai riria ukirite na riria akomete na riria arathie na njira twamuneana na kuri we ni tondu ni umwe na maritwa Ngai na ni tondu woguo baba witu umuthurite na akamuiga hau Mwathani ni tondu wa wira waku kiumbe o uyu wethurire na nowe uturagia Mwathani tugagucokeria ngatho ni kumenya we wi Ngai witu na titugugwatha turagwatha baba indi ni guguthaitha witikire gukorwo hamwe na ithuĩ korona hamwe na ngoro citu ngoro cia athuri atumia na airitu ona ciana meke maundu mega Mwathani twitikirike maitho-ini maku ugatutiganiria ũru-ini ni kaba Ngai ungituiguira tha utuhotanire mahinda-ini maya tukierekera na guguthathaia na nyimbo tukierekera gukugoca na nyimbo tukierekera guguthathaia na ciugo tukierekera guguthathaia na thaburi tukierekera guguthathaia na ciĩga citu iria ciothe utuhete Mwathani twagutia na twakwambararia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mutheru twahoya ona twarikia gucokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tukiheo rwimbo Ngai amurathime Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu hakuna Mungu kama
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Niwikite magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Niwikite magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Niwikite miaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wagĩtwo nĩ toro, twagũkaĩirwo gĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Niwikite magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Niwikite magegania, niwikite magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ũigire miaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wagĩtwo nĩ toro, twagũkaĩirwo gĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũmwĩre nĩ Ngai
Ngai, wewe Ngai, munenema, munenema, na otire, Ngai ongetawe, omwirene Ngai, wewe Ngai, munenema, munenema, na otire, Ngai ongetawe, wedwo birwo, nenie wobire, lili waku, rogaya nayo, njĩra ciaku ciĩhitho-inĩ, gũragĩria o arĩa wenda, tondũ wĩ Ngai, wewe Ngai, munenema, na gũtirĩ Ngai ongetawe, tũmwĩre wĩ Ngai, wewe Ngai, munenema, munenema, na gũtirĩ Ngai ongetawe. wewe Ngai munenema na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumũra kanua gaku ũthaithe Ngai na ũmũhoe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wĩre etĩkĩre kũrekereria hinya wake, hinya wa kiugo gĩake, hinya wa gũtooria. Tumũra kanua gaku ĩtie ũteithio kuma matu-inĩ, tondũ ũteithio wothe kumaga matu-inĩ kwĩ Ngai witũ. Twagũtĩĩa mũno Mwathani ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ, na kũnyiha kũingĩ mũthĩnjĩri mũnene, tũgĩkwambararia na tũgĩgũcokeria ngatho, gwĩtia hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we kĩgongona kĩa ma, nĩgetha ũtũhotithie gũtooria, ona nĩgetha ũtũhotithie kũnyita kiugo gĩaku Mwathani, ũrĩa ũrathana na ũrĩa ũraneana Baba witũ Jehova Ngai. Twakwĩnyihĩria twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki, na ndungata ciaku cia athuri na cia atumia na cianake na airĩtu, ona ciana nyinyi Mwathani, tũgĩkwambararia mũno makĩria ma mũno, tũkiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ na we wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nduombirwo, we nĩ ithuĩ wombire, na Mwathani riri waku ndũgayanaga na mũndũ. Baba witũ ona kũguũria wĩguũragĩria o arĩa wendete, tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtũgĩru, wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe Mwathani. Twakwambararia Baba, tũgĩtumũra tũnua twitũ mũndũ na rita rĩake Mwathani, tũgũthathaiye makĩria ma mũno Jehova Ngai, nĩ tondũ wa wega waku Mwathani, ona nĩ tondũ wa ũteithio na ũtirĩrĩria ũrĩa umaga gwaku matu-inĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku theru. Thengiũ Mwathani, nĩ tondũ nowe ũtũmaga cira wa kĩhoto ũrũgame Mũthamaki mwega njĩra-inĩ ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ Baba. Twakwambararia tondũ nĩworekagĩrĩria maũndũ maya mothe Mwathani, tũgagũtũgĩria na tũgagũbatara makĩria ma mũno. Nĩtũĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩwe ũrekagĩrĩria cira waku mwega, tũgatuĩrwo cira nĩwe Baba na tũgetĩkĩrwo nĩ igũrũ Mwathani, onakĩo kĩgongona gĩgatwĩtĩkĩra na gĩgatwarĩrĩria Mũthamaki. Twagĩkwambararia mũno makĩria ma mũno, twĩnyihĩtie twĩ mbere-inĩ yaku Baba, tũgĩkwĩra no tũbatarĩtio nĩ Roho waku mũtheru, no tũbatarĩtio nĩ hinya waku mũtheru, no tũbatarĩtio nĩ wega waku mũingĩ,
Jehova Ngai ututongorie na njira mwene ngi mwathani awatoge kwenyihagiria ni tondu wa wihokeku waku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio Ngai Roho Mutheru wagucokeria ngatho Baba tutekuriganirwo ni kuneana ndungata yaku moko-ini maku ratwirire na undu wa maandiko kiugo giaku Baba tutikanariganirwo mwathani ni kuririkanaga aria ithe witu wa matu-ini maturoraga na magaturumburia tario makorio mioyo itu wike maundu mega na motugio muhe ngoro nene mwathani ya kota gutukua ithuothe Baba ni tondu Jehova Ngai urekereirie cianda-ini cia ndungata yaku mwathani andu oge kumukira mwathani ona angi akigu muno kumukira mwathani andu atongu muno Ngai ithe witu na angi athini muno mwathani angi atheki na angi mataiguaga muthamaki urekereirie andu a mithemba yothe cianda-ini ciake mwathani undu ngukuhoya tuta ndungata yaku muthenya wa umuthi ni ndukanareke Baba witu Jehova atorio ni mwena ona umwe mwathani ona kana kinya cira-ini age ciugo cia gucira ari gatagati-ini ka andu ayo thereke urekereirie harua mwathani angi ni ohigiriru ni maundu akiuga undu ni maramenya uria araiga no we wi Ngai tondu wamuranaga na niwe uthuranaga uramwamurire na uramuthura Ngai ukimenyaga ati ni ekuhota maya mothe kigongona kia matu-ini tugakuririra twi nyumba-ini yaku na twi nja-ini ciaku tugagwitikia Ngai witu ati wi hamwe na ithue muthamaki mwega utui waku wa cira na kihoto Murungu mwega no ukuurekereria ni tondu wi Ngai ndukanareke wothe uriumagaraga Baba witu agiuka cianda-ini ici kana githuri-ini giki kuririra mwathani agacoka uguo okire muriithi mwega ekagiriria ciugo cia menyo na cia ugi Ngai kuma giti-ini giaku gia uthinjiri riu nirio ihoya riria turakuhoya twi nyumba-ini yaku na ni tui ni wamukagiria mahoya Ngai na ni tui uguni ni wonekanaga mwathani na ni tui thutha wa thutha Baba no gukuonekana maciaro thiini wa ritwa riaku tugagikwambararia muno na tugaucokeria ngatho tugagutia muno na tugakwenyihiria we Ngai witu we uiyuritwo ni utugi muingi tugakunenehia Baba ni tondu wa mahinda maya we wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe nducenjagia na ndugarurukaga uturaga wi Ngai na ndugarurukaga mwathani uturaga uri mutheru kigongona kiama uturaga wi muthingu kigongona kiama uturaga na uhoro wa ma kigongona kiama we nduhenanagia we no gwika wikaga andu aku wega ithe witu wa matu-ini na nikio tugutura tukugocaga matuko mothe ma muoyo uyu maria ugutuhe tuture muoyo twi mbere-ini yaku kigongona kia matu-ini ni tondu wa kugunwo niwe twagiguthathaia na twakwambararia tukiuga wi mwihokeku mahinda-ini mothe tukihea rwimbo tuthie na mbere twi mbere-ini yaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru turahoya tugicokagia ngatho Getuno egoro yakwa Ebeneze shuthiririe muhingiria irikaniro na meririria magoro eno niguo ndikanehoke aria maguthuire aria magucambithagia mone irio cia mwiri uyu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze shuthiririe muhingiria irikaniro na meririria magoro eno niguo ndikanehoke aria maguthuire aria magucambithagia mone irio cia mwiri uge tondu we murangiri rangira ngoro yakwa tondu arangiri marutaga watu we mwaki wa nyumba
ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ we mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmomoka tuge rĩngĩ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri maruta watũ we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra twakĩra na mwakĩre ũrĩa mwega wagĩrĩire ithe witũ wa matu-inĩ nja-inĩ ciaku na nyũmba-inĩ yaku tũgatĩa rĩtwa rĩaku tũkĩrĩnyihagĩria na tũkĩrĩambararagia tondũ nĩ itheru na rĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩnyendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremio ũcio nĩ ũthũkĩtie
nĩgenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngerũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrembi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩgenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩgenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũrĩithi wa arĩithi we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki ndakũhoya ũtũtongorie no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku ndakũhoya ũtũtongorie no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ona gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho kiugo-inĩ gĩaku wĩra-inĩ waku ũrĩa ũtũhete mũrĩithi ũrĩ tha tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku aya wĩhokeire ũtungata ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndamanengera na guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai hinya waku reke wonekane ũtorania waku reke wonekane thayũ waku reke wonekane wĩhokeku waku reke wonekane
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka na kamweke gaka. Mahinda maya twamanengerana na kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũtwĩtĩkĩrie tũgũthikĩrĩrie na tũkũigue. Tũgwathĩkĩre mũno Mwathani, na nĩgetha Ngai ũtwĩhokere maũndũ marĩa twĩriragĩria magũgũtungata na gũtũũgĩria rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene thayũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene hinya, twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene ũhoti, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, twoiga wĩ mũtheru we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twoiga wĩ mũtheru we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, wĩ mũtheru we ũtacenjagia, mũthamaki mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũinamagĩrĩrwo gũkũ thĩ na ũinamagĩrĩrwo matu-inĩ, twoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mathaa-inĩ maya. Ngai kĩgongona kĩama nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte magũgũtungata na gũgũtũũgĩria mũno, na kwaga kũinamĩrĩra ngai iria ihoyagwo nĩ athamaki a thĩ, kwaga gũtũũgĩria ngai iria itũũgagĩrio nĩ andũ arĩa marĩ hinya, kwaga gũtũũgĩria ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikaragĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũriũkaga thikũ ya gatatũ yakinya. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũũgĩria mũno Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, nĩ ndakwambararia mũno. Ũtungata ũyũ Ngai twaũiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutĩte wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, ndanengerana arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja moko-inĩ maku, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Twehitha harĩwe harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, twehitha harĩwe harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩtwa itheru. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa twĩhokeire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtungata ũyũ nĩwe ũrekereirie. Nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ, nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria, nĩkĩo tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtuohera na gũtũthambia na gũtũtheria, nĩgetha tũkinyanĩre wega kiugo-inĩ gĩaku. Tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Kei twambe tũikare thĩ o ndagĩka nyinyi iria Ngai egũtwĩtĩkĩria, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ tũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩake na tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciake, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thikũ-inĩ itũ ya kaigana, na tũtaraga nginya wikendi ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thikũ ya kaigana? Tũtirĩ hamwe.
nĩ kũrĩ me thutha, kũrĩ me mbere. Bwana asifiwe sana. Kana kũraringana rĩrĩa mũndũ ambĩrĩirie. Kawe wambĩrĩirie rĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ, matukũ nĩ make. Nĩtũthomete maũndũ matiganĩte na tũgathoma ũhoro wa igongona itiganĩte na tũkaria maũndũ matiganĩte, na nĩ njũĩ twĩ thikũ ya 18, nĩ kũrĩ me thikũ-inĩ ya 20 na thikũ ciothe nĩ citũ, tondũ toko kũrĩ ũrĩa rĩngĩ hihi mũndũ aragĩtara. Na we woiga wĩ thikũ ya 20 ũkĩrĩkie rũciũ, arĩa me thikũ-inĩ ya 18 ũkĩmenya no tũtigĩtie rũciũ na Saturday na kĩ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Sunday mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri 4, na nĩtũthomire ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Debora, na twataũkwo Debora na njĩra itiganĩte, na twataũkwo wĩra wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩtũtiganĩrĩire nawe he mũndũrũme ũmwe wetigĩrire gatagatĩ-inĩ ka mũtumia ũyũ mũrathime nĩ Ngai. Mũtumia ũyũ werutĩire gũkorwo na mĩthĩgi 2, agĩkorwo na mũthĩgi wa ũthamaki na agĩkorwo na mũthĩgi wa ũnabii. Ũnabii nĩ wĩra wa Ngai, ũthamaki nĩ wĩra wa Ngai. Ũguo hinya ũrĩa arĩ naguo, arĩ na hinya maita 2, na twatigĩrĩra nĩ harĩ mũthuri ũmwe wetagwo Baraka, na era Baraka ũrĩa egwĩka. Baraka agĩkĩmwĩra wetĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ nĩ ngũthiĩ, no warega gũtwarana hamwe na niĩ thiĩ. Noguo ciugo itariĩ na nĩguo ihana. Tũgũkinyĩtie laini ya 8 na nĩtũgũthomete laini ya 9. Nĩtũgũthoma laini ya 8 na ya 9 tũnyitithanie, nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Debora mũka wa Lapidothu. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ no arathiĩ agĩtũhĩgagia na agatũhe ũtaũku mwega wa kiugo gĩake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 4 kwambĩrĩria kamũraini ga 8 na tũnyitithanie na ga 9. Nake Baraka agĩkĩra Debora atĩrĩ, we wakorwo nĩ ũgũtwarana na niĩ rĩ, ona niĩ nĩ ngũthiĩ. No rĩrĩ, ũngĩkorwo ndũtwarana na niĩ, ona niĩ ndiĩka atĩa? Kei tũkorwo twĩ hamwe, ona niĩ ndiĩka atĩa? Nake agĩgĩcokia atĩrĩ, ndirĩ hingo itegũtwarana nawe. No rĩrĩ, menya atĩ rũgendo rũu ũgũthiĩ tiwe ũkũgĩa na gĩtĩo nĩ ũndũ waruo, nĩgũkorwo Jehova nĩ kũrekereria akũrekereirie, ekũrekereria Sisera amũneane moko-inĩ ma mũndũ wa nja. Nake Debora agĩgĩũkĩra, magĩgĩthiĩ na Baraka Kedeshi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ laini ya 10, Baraka agĩgĩta andũ a Zebuluni na a Naftali mongane o kũu Kadeshi. Na rĩrĩ, hagĩkĩambatania nake andũ 10,000 magĩthiĩ nake mamũrũmĩrĩire.
onake Debora makĩambatania nake. Na andũ 10,000 ũmenye moimĩrĩte nĩ andũ aingĩ. Ũguo na andũ marĩ aingĩ ona kuma tene, tondũ andũ 10,000 nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũu rũgĩthio nĩ baraka, no ũmenye hena mũgambo wa gwetwo nĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Debora, mũka wa Lapidothu. Atĩ ũmenye niĩ wona twatwarana nawe rĩ, ũmenye niĩ nĩ ndĩ igweta, nĩ ndĩ ngumo, nĩ njũĩkaine, maũndũ mothe megũcoka moko-inĩ makwa, ngumo yothe ĩgũcoka moko-inĩ makwa, ũhotani wothe ũgũcoka moko-inĩ makwa. No nĩ makĩambatanĩrie nake, na o ta ũrĩa athĩtwo nĩ mũka wa Lapidothu, ũyũ mũnabii ũyũ warĩ mũtiirĩrĩri bũrũri wa Isiraeli, ũguo noguo magĩthire na magĩkĩambatania nake. Kwambatania nĩ kuuga magĩtwarana nake, na magĩthiĩ mamoimĩte thutha, magĩthiĩ mabuatanĩte, tondũ ũguo nĩguo mũgambo ũtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩngwĩciragia ũhoro wa gũtwarana na maguta ma Ngai, andũ aingĩ nĩ mendete mũno gũtwarana na maguta ma Ngai. Andũ aingĩ nĩ mendete mũno kumagarania na maguta ma Ngai. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 6, he hĩndĩ aria anabii merire mũndũ wa Ngai, handũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, twagũthaitha tũhe rũtha no twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũgatue mĩtĩ ya gwaka, nĩ tondũ handũ haha nĩ hatũkundereire mũno. Ndungata ya Ngai ĩkĩmetĩkĩria moimagare, no mũriũ ũmwe wa mũnabii akĩmwĩra, korwo twetĩkĩrĩka no wĩtĩkĩre ũtwarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya nĩ maiyũkagia maguta ma Ngai mũno, na nĩ maiyũkagia ndungata cia Ngai mũno. Elija nĩ aiyũkagio nĩ arĩa mamumĩte thutha, Elisha nĩ aiyũkagio nĩ arĩa mamumĩte thutha, na nĩ meriragĩria gũkorwo magĩtwarana na andũ a Ngai. Marĩ rũgendo-inĩ, aria anabii magĩthiĩ gũtua mĩtĩ ya gwaka Jerusalemu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ harĩ ũmwe thĩinĩ wao warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. No ũcio warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio ndoigaga rũgendo-inĩ, tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre ũcio nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Na ũhonokio wa ũhinga nĩ mũritũ, tondũ no mũtwarane na mũndũ rũgendo rũraihu mũno ũtarĩ wamenya mũndũ ũyũ nĩ mũhinga. No mũtwarane na mũndũ mĩaka mĩingĩ mũno ũtarĩ wamenya mũndũ ũyũ nĩ arĩ ũhinga. No rĩrĩa thĩna woka, nĩguo kũmenyekaga mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra tũtigatwarane na andũ a ũhinga. Na twerirĩria gũtwarana na andũ a Ngai, tũgatwarana tũrĩ andũ arĩa tumĩranĩtie ngoro, na tũgatwarana tũrĩ andũ arĩa maramenya rũgendo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana. Thũ ya rũgendo rwa andũ a Ngai ĩkoragwo arĩ Saitani. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ andũ aya nĩ mahoyaga mũndũ wa Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ nĩwe wĩna manto, nĩwe wĩna hinya wa gũkũma ndamathia na ĩgakũigua, na nĩwe wĩna hinya wa gũkũma Saitani na agakũigua, tondũ nĩ ũhetwo hinya ũcio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ rũgendo ũngĩthiĩ rũkorwo rwĩ rũritũ ta rũrĩa rwathirwo nĩ Musa na Isiraeli. Na no tũrathomire mũndũ gwĩtwo Elija ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũthiĩ, arutire nguo yake ya igũrũ akĩmĩkũnja, akĩmĩgũthithia rũĩ, gũkĩgĩa thĩ nyũmũ makĩhĩtũka. O nguo ĩyo noyo yatigĩirwo mũndũ gwĩtwo Elisha, nake akĩhũndũka, maĩ nĩ makorirwo macokanĩte.
Oguo agĩkũmba nguo ĩyo, no haha etanire Ngai wa Elija, Ngai wa ũtugi wake, Ngai wa ũnene wake, Ngai wa ũhotani wake, na akĩgũtha mayo na nguo ĩyo na rũgendo rũkĩhũtha. Ũguo andũ nĩ manerirĩria gũtwarana na andũ a Ngai, tondũ na korwo Isiraeli merirwo mathiĩ marĩ oiki, Musa atarĩ ho, rũgendo rũngĩarĩ rũritũ, tondũ thĩinĩ wa moko-inĩ mao matiarekereirio ciama. No rũthanju-inĩ rũrĩa rwanengeretwo Musa, Ngai nĩeyonanirie thĩinĩ wa rũthanju-inĩ rũu. Ngai akĩyonania rũthanju-inĩ rwa Moses na njĩra ya kũhũthia rũgendo. Korwo Isiraeli marĩ oiki matiatwaranĩte na Musa, na ihoya rĩrĩ Isiraeli tio mahoete, rĩahoetwo nĩ ndungata ya Ngai Musa, akoria Ngai, tondũ nĩ wanjĩra thiĩ-rĩ, na ndongorie ciana ici-rĩ, tũgũthiĩ nao, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ? Nginya Ngai agĩkiuga nĩ egwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Ũguo nĩ kũhoerwo mahoeirwo, no aya angĩ nyonaga nĩ kũhoya mahoyaga andũ a Ngai metĩkĩre gũtwarana hamwe nao. Andũ aya makĩambatania na magĩthiĩ. Tareke tũigue thĩinĩ wa raini ya 11 ũrĩa ĩrenda gũtũruta. Na rĩrĩ, Heberi ũrĩa mũkeni nĩeyamũrĩte agatigana na Akeni arĩa angĩ, nao nĩo ciana cia Hobabu, mũthoniwe wa Musa. Nĩtũthomete ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Hobabu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, nĩho twathomete raini ya 29. Hobabu kwĩ hĩndĩ rũgendo rwaritũhĩire Musa, narĩ mũthoniwe, na Hobabu agĩtaũrwo nĩ maandĩko marĩa mangĩ na mabuku marĩa mangĩ moigaga nĩwe warĩ Jethero, tondũ nĩwe warĩ mũthoniwe wa Musa. Na Musa akĩgeria gũthaitha mũndũ gwĩtwo Hobabu me werũ-inĩ, akĩmwĩra, ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtuĩka maitho makwa rũgendo-inĩ rũrũ, ũtuonie njĩra ĩrĩa hũthũ, tondũ we nĩ ũhĩgĩrĩire ng'endo-inĩ cia werũ, we nĩ ũhĩgĩrĩire ng'endo-inĩ barabara-inĩ ĩrĩa tũragera, nĩgetha ũtuonie handũ harĩa tũngĩthiĩ kwamba hema citũ. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga, na nĩtũthomete ũhoro ũcio gũkũ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Hobabu akĩrega gũtuĩka maitho ma mũndũ wa Ngai wetagwo Musa. Akĩmwĩra, ĩtĩkĩra tu ndagũthaitha. Nginya Musa akĩmũnyihĩria mũno. Na tũngĩgathiĩ twagĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai-rĩ, tũtikariganĩrwo nĩwe. Icio nĩcio ciĩranĩro iria Musa eragĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Hobabu. Akĩmwĩra, ndagũthaitha, tũngĩgathiĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩrĩa Ngai atũririkane, tũtikariganĩrwo nĩwe, na nĩtũgakũririkana mũno. Akĩmwĩra, niĩ nĩ kũinũka ndĩrainũka, na ndathiĩ kwĩyonania kũrĩ andũ aitũ, na ndathiĩ nginya mũciĩ tondũ nĩ njetereirwo kuo. Na agĩkĩaria ũrĩa akĩaririe, no akĩrega kuonia Musa njĩra. Na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ andũ maregaga na maitho mao wĩra-inĩ wa Ngai. No ũkorwo ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkaheo maitho ma kuonera wĩra wa Ngai mĩaramano, no ndwĩtĩkagĩra kũheana maitho macio maku nĩgetha wĩra wa Ngai wonerwo njĩra. Ndwĩtĩkagĩra kũhũthĩka. Na hau nĩ twathomire na tũkĩigua na nĩtũthomete, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Musa agĩtigana na mũthoniwe ũgwĩtwo Hobabu. Ngai akĩrekereria ithandũkũ rĩa maathani, Ngai akĩrekereria hinya wake rĩkĩgwa magũrũ-inĩ ma Musa, na ithandũkũ rĩu rĩkĩhũthĩka gũtongoria Musa nginya werũ-inĩ, kũndũ kwaraganu kwega mũno, kũndũ kũruru mũno, kũndũ kwĩna kĩhurũko na kũndũ kwĩna thayũ, na magĩthiĩ makĩamba hema ciao kuo. Ũguo ti andũ othe mangĩgũteithia, ndũgecirie nĩ andũ othe mangĩgũteithia, ndũgecirie nĩ andũ othe mangĩkũhe maitho mao nĩgetha makũhũthĩre makuonere njĩra. Andũ aingĩ nĩ maregaga na hinya wao,
Andũ aingĩ nĩ maregaga na ũtonga wao, andũ aingĩ nĩ maregaga na hinya kana ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo, na matingĩgwĩteithĩria. Ũyũ nĩ mũthoniwe wa Musa, na Musa angĩatongire rĩ, na ndionaga Jethero ndiũĩ kana nĩ arĩ na kairĩtu kangĩ tiga Zipora. Githĩ to mũthoniwe wa gĩtonga? Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai? Twĩ hamwe? Kana nĩ mũkomire? Ona wakoma niĩ no ngũthiĩ na mbere, nĩ thĩna waku, tondũ niĩ ndikĩrĩ toro. Bwana asifiwe sana. Ũguo wakorwo utakomete ũrathimwo nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Hobabu mũthoniwe wa Musa, ndakwĩra ndatuĩkire maitho ma Musa, na kwĩ hĩndĩ Musa amũbataraga amũhe maitho make, amuonie njĩra ĩrĩa mabatiĩ nĩ kũgerera njĩra hũthũ. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩtũũra nao no matingĩkuonera maũndũ na matingĩkũhe ũteithio, tondũ matirenda gũtuĩka maitho maku ndũkoimĩre harĩa ũrĩ, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũngĩhoywo njĩra nĩ mũndũ mũhe njĩra, ũngĩhoywo ũteithio nĩ mũndũ mũhe ũteithio, tondũ rũgendo no rũgũthira rũrĩa andũ a Ngai mambĩrĩirie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũcoke hanini laini ya 11 nĩgetha ũnyite. Na rĩrĩ, Heberi ũrĩa mũkeni nĩ ayamũrĩte agatigana na Akeni arĩa angĩ, nao nĩo ciana cia Hobabu mũthoniwe wa Musa. Nake ambĩte hema yake o kũu mũgandi-inĩ wa Sananimu hakuhĩ na Kadesi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nao andũ makĩhe Sisera ũhoro, makĩmwĩra atĩrĩ, Baraka wa Abinoamu nĩ mwambatu agakinya kĩrĩma gĩa Tabaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwathani arogocwo. Nake Sisera agĩkĩũnganithia ngari ciake ciothe cia ita, o ngari icio 900 cia igera, ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake moime Horosethu kwa ndũrĩrĩ, makinye rũĩ-inĩ rwa Kishoni. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai? Noga gũkĩagaga andũ a Njuku? Noga gũkĩagaga andũ a gũkinyia riboti? Na tareke ngwĩre, ndũkanakorwo nĩwe ũkinyagia riboti cio ũndũ wothe ũtatũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ gũkĩrĩ mũhahe wĩho njĩtaga mũhahe mũhonokue, no kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩhũthĩka nyũmba-inĩ ya ũnabii na nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Na ũngĩkorwo ndũrĩ nyũmba-inĩ ya ũnabii na ndũrĩ nyũmba-inĩ ya ũthamaki, mũhahe ũcio tigana naguo. Ngai agĩteithia, hagĩkorwo harĩ o mũndũ we ũgũkinyia riboti, na magĩkinyĩria mũndũ ũgwĩtwo Sisera ũhoro. Na makinyĩria Sisera ũhoro, akĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Baraka wa Abinoamu nĩ mwambatu, na akinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Taboru. Nake Sisera, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, agĩkĩũnganithia ngari ciake ciothe cia ita, o ngari icio 900 cia igera, ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake. Andũ othe arĩa mamumĩte thutha akĩmacokanĩrĩria, na akĩmera moime gatũũra getagwo Harosethu kwa ndũrĩrĩ, makinye rũĩ-inĩ rwa Kishoni. Bwana asifiwe sana. Ithe ndũigua riboti no yeka atĩa? Nake Debora agĩkĩra Baraka atĩrĩ, ũkĩra nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ciugo ici nĩ ciugo cia hinya mũno, na nĩ ciugo nditũ mũno, na nĩcio mũndũ ũyũ Baraka wa Abinoamu arenda kũigua. Na nĩkĩerire mũndũ ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra tũtwarane hamwe nawe, ĩtĩkĩra twambatanie hamwe nawe, tondũ rũgendo rwa matu-inĩ, na nĩngwĩraga kaingĩ, ti rwa Wangware kururia ciana tũkanyua maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Nĩrĩo bataraga ciugo cia kũmanĩrĩria na ciugo cia gwĩkĩra na hinya. Kwĩ hĩndĩ wanorwo nĩ hinya, no ũkagĩa na mũndũ wa gũgwĩkĩra hinya, rũgendo nĩ rũhũthaga na thabarĩ ndĩritũhaga hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana.
Debora akĩaria nake Debora agĩkĩra Baraka wa Abinoamu atĩrĩ, ũkĩra nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Githĩ Jehova ndoimagarĩte agũtongorie? Ugai amen. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩatũtongoretie maũndũ-inĩ mothe. Na ciugo ici ndirenda wambe ũriganĩrwo atĩrĩrĩ, ciroima kanua-inĩ ka mũtumia. Ndũkae kũhĩtithania wone tarĩ Baraka ũrera Debora. Nĩ Debora ũrera ũ? Baraka. Na nĩ ndĩrĩ mwĩkithagia kĩgeranio gĩa CRE tondũ nĩ mũroneka ta mũtaranyita na rĩngĩ mwanyita mũgacoka mũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩkoragwo na mũtihani wa CRE na nĩ ndĩrĩrora nyone no ũngĩhĩtũka mũno. Ciugo ici ndũkae kũhĩtithania na ndũkae kũriganĩrwo, ciroima kanua-inĩ ka mũka wa Lapidothu. Debora ũyũ warĩ mũnabii na nowe wateithagĩrĩria Isiraeli, arĩ mũtirĩrĩri wa bũrũri. Na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manengeranĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jabini, kuma moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Ehudu, ihinda rĩrĩa akorirwo akua thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ithatũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gũgĩtuĩka andũ acio nĩ maikarire ũkombo-inĩ Isiraeli tondũ nĩ mekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na andũ aya magĩkorwo nĩ mohwo kĩoho kĩa mĩaka 20. No mũtumia ũyũ gwĩtwo Debora wa Lapidothu aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩkũ? Ti mũkĩma, ti mũkindũri, ikaĩ andũ aya mahana atĩ? Bwana asifiwe sana. Ti mũkĩma. Na nĩguo irũngo aranĩrĩra akiuga mũkĩma. Nake Peter aroiga mũkindũri. Bwana asifiwe sana. Na wetagwo mũkĩndũ wao? Wetagwo mũkĩndũ wao? Wa Debora. Mũngĩkoma mũno nĩ mũgũthitũrwo na nĩ mũgũkĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo Debora agĩkĩra Baraka, nĩho tũrĩ, ũkĩra tondũ ũmũthĩ, Mwathani arogocwo, nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, na ciugo icio nĩcio ciatũmaga Baraka wa Abinoamu erirĩrie gũtwarana na mũnabii wa Ngai. Erirĩrie gũtwarana na mũtumia ũyũ warĩ mũtirĩrĩri bũrũri, warĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai, ũrĩa wehokeirwo kĩgongona ihinda rĩu. Kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩahotanagĩra mũkĩndũ-inĩ ũrĩa wa Debora na agatuithania cira, agatua macira wega na kĩhoto, na rĩu ningĩ nĩ aingĩra ita-inĩ na nĩ mũtumia. No ririkane ekwĩrĩte mũndũ ũyũ gwĩtwo Baraka acokanĩrĩria andũ 10,000. Baraka akĩmwĩra we, ona andũ 10,000 meho, no nginya tũtwarane na kĩ? Na nĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩ? Na nĩho ndĩmwĩrire ihoya rĩa mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai rĩkoragwo rĩhana mũri wa itimũ ũrĩa ũkinyagĩra maĩ kũndũ kũraihu mũno. Na nĩ harĩ atumia aingĩ mũno manyandĩkĩra message nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Ihoya rĩhana mũri wa itimũ. Na ngwĩrire ihoya rĩrĩ kana mĩarie no mũtumia aragia ihoya-inĩ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Mũtumia no arĩe thĩna arĩre ciana ciake matukũ-inĩ ma thutha. Na mũtumia no arĩ ũtonga wa ciana ciake matukũ-inĩ ma thutha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wona mũtumia angĩtũrĩka, ta rĩu harĩ ũngĩ wa gwitũ mũthuri wĩandĩkĩtwo wĩra magĩtonga mũno,
ateng'ũraga cai na cabaci, ndĩrakũhe ũira ũrĩa wĩ wama. Cai ũgĩthiĩ gũitĩka rĩ, akoya cabaci igĩrĩ akũiga, agateng'ũra, agacoka agacite. Ũtonga. Cabaci icio macionagĩra kwa kĩrĩa? Ngathĩti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtumia nĩ ahandaga ũtũũro wa ciana ciake kana akaũtharia. Na ũngĩhanda na njĩra ya kwĩnyihia wĩ mũtumia, ũtonga wa ciana ciaku na njĩra ya mahoya no ikagetha. Ũngĩtũrĩka wĩ mũtumia ũtonga-inĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ciana ciaku irĩaga thĩna. Ona mũthuri ndoragio mũno. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga, ndimenyaga nĩkĩ gĩkoragwo kĩ hau ũguo gatagatĩ. He mũtumia wa gwitũ warĩ ũkarĩ mũno, na Ngai nĩ atũteithagia na agatũhe hinya na ũkarĩ ũcio wake tũkahota gũthiĩ kũiya marigũ gwake na tũkoima namo. Na kwĩ hĩndĩ ĩmwe, ndũkanone kĩndũ kĩũru ta kĩu, nĩ ndakwĩ ũhoro wa neighbor yakwa hau, na ciana ciake ci muoyo na nĩ cithikagĩra. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa mamu wanyu, to ithuĩ tithuĩ tũigĩte agĩoka rĩ. Athĩnjaga mbũri, agacuria mbũri nyũmba, na nĩ mũtumia nĩwe wamĩthĩnja, amĩcuria arĩage kabutha. Ya mũico twarĩire nake, ndamĩkire sure nĩ twagayana, tondũ cũcũ ũcio nake nĩ arĩaga mbũri nyingĩ, o mweri no nginya angĩathĩnjire mbũri. Na rĩu tondũ nĩ ndahotaga kũingĩrĩra ndirica-inĩ handũ, he handũ hau ũguo, kana inyuĩ mũtigerete kũu? Ai, ithuĩ ona tũrũmĩte kĩhonoko-inĩ rĩ, nĩ kũrĩa nginya nyama ciene. Mwathani arogocwo. Na kũiya nginya marigũ mene. Bwana asifiwe sana. Kamuga mũhonokete kĩ? Irũngũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu ũkarĩ ũcio wake, tondũ ndangĩakũheire kĩndũ onaki, cũcũ. Na ndona kĩndũ kĩũru ta cũcũ mũkarĩ. Cũcũ mũkarĩ nginya ona gũcong'iha nĩ mũcong'i. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ciana icio ciake ũmũthĩ itirĩ kĩndũ igethaga. Ona magetha mathiaga magacoka thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ũguo ndũkanende gũkorwo wĩ mũkarĩ, tondũ ũguo ũrakarĩha kũneana, ciana ciaku itikamũkĩra. Cigakĩamũkĩra kĩ wahandire? Cikamũkĩra kĩ wahandire? Ũguo mbeũ ĩrĩa ũrahanda wĩ mũtumia mũthaithi Ngai, ũmenye nĩ ĩkagethwo nĩ ciana ciaku na nĩ ĩkagethwo nĩ rũciaro rwaku. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ twataũkwo nĩ ciugo iria mũndũ ũgwĩtwo Debora aria, na arera mũndũrũme. No nĩkĩ? Tondũ nĩ anengerirwo mĩthĩgi ĩrĩ, na anengerwo mĩthĩgi ĩna hinya mũno, yo ũtirĩrĩri wa bũrũri kana ũthamaki, na ehokerwo mũthĩgi wa ũrĩithi wa ũthĩnjĩri. Atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova arekereirie Sisera akamũneana moko-inĩ maku. Githĩ Jehova ndoimagarĩte agũtongorie? Tondũ ũcio Baraka agĩgĩikũrũka oimĩte kĩrĩma gĩa Taboru, arũmĩrĩirwo nĩ andũ acio 10,000. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na atũhonokie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ oimaga ciugo cia andũ ake thutha, no ririkane Ngai oigĩte nĩ akonfirmaga ciugo cia andũ ake. Na tondũ Debora nĩwe warĩ ho mũitĩrĩrio maguta wa Ngai ihinda rĩu, na nĩwe warũmagĩrĩrwo nĩ andũ a Isiraeli, na nĩwe wateithagia na akanyitĩrĩra Isiraeli, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya 15, nake Jehova agĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Sisera anyaririrwo, akĩnyararithio na ngari ciake ciothe mbere ya maitho ma mũtumia. Mwathani arogocwo. Rĩu haha ti mũtumia na ti ũtumia. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ hinya wao, nĩ ũtorania wao. Na nĩwona mũndũrũme ũyũ gwĩtwo Sisera, maandĩko moigĩte ahatire ngari ciake ciothe, na andũ ake marĩ aingĩ gũkĩra aya a Baraka na mũndũ gwĩtwo Debora.
Uguo marĩ aingĩ gũkĩra andũ 10,000. No Ngai akĩmũnyararithia. Ti ũingĩ wa indo, ona ti ũnene wa mbarathi cia ita, nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wao. Nĩ hinya, mũtiuge na hinya, nĩ hinya wao. Nĩ hinya wa Ngai. Nake Jehova akĩnyarithia Sisera na ngari ciake cia ita, ona mbũtũ yake yothe ya ita, amĩhũrithie na hiũ cia njora harĩ Baraka. Nake Sisera agĩkiuma ngari-inĩ yake akĩũra na magũrũ. Tera ũcio mũriganĩtie ici akĩrĩ thoni. Ndũmwĩre na hinya icio nĩ thoni. Na nĩ thoni tondũ Sisera okĩte na mĩaki mũno. No agĩkora riri wa Ngai na rũirigo rũrĩa Ngai airigĩire kĩgongona gĩake naruo nĩ rũirigo rwega na rũirigo rũrũmu. Nĩ rũirigo rwĩna hinya na rũirigo rwĩna ũhotani. Ũguo Debora ona mũtumia ndaconokire. Na mũndũ ũyũ nĩ waigua atigire maprado make, agĩtiga marĩ njiroba make, akĩũra na kĩ? Akiuga kagũrũ ndeithia. Na arorĩra mũtumi. Mwathani arogocwo. Arorĩra ũ? Arorĩra mũtumia. No nĩ tondũ Ngai nĩ amwamũrĩte, na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ amũitĩrĩirie maguta, na nĩ atuĩkĩte kĩgongona kĩa Ngai, atĩ akĩũra na magũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũngenagia mũno ona rĩrĩa ngũthoma, na nĩ ndĩũthomaga maita maingĩ. He hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi anyaririrwo nĩ mũriũ akĩenda kũmũtunya ũthamaki. Rĩu ũyũ nĩ mwega, ũyũ Sisera orira na magũrũ na arĩ na iratũ. Maandĩko ma Ngai moigaga Daudi arutire iratũ agĩthiĩ magũrũ matheri, aigĩrĩire mũtwe haha akiugaga mbuta mũtumia, toigai mbu hanini. Mũtiũĩ kuga mbu? Inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku, mũtiũĩ kuga mbu. Bwana asifiwe sana. Toigai mbu hanini. One ũguo nĩguo Daudi oigire mbu. Ũthamaki nĩ ũteng'eranagio naguo, ũthĩnjĩri nĩ ũteng'eranagio naguo. Sisera agĩteng'erio, akiuma ngari ciake agĩcitiga, agĩthiĩ na magũrũ. Daudi ateng'eririo nĩ mũriũ, na nĩ arũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa mũndũ mũthĩnjĩri Ngai warĩ mũũgĩ mũno na warĩ na ũhoti mũingĩ mũno wetagwo Ahithofel. Na Ahithofel nĩ atũmire Daudi ahoe ihoya rĩa ruo, na agĩtũma Daudi ahoere mũthĩnjĩri Ngai ũcio ũndũ ũtarĩ mũũru na ũndũ ũtarĩ mwega. Tondũ erire Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagĩra ũũgĩ wa Ahithofel kĩene. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ kinyaga ũkagĩra ũũgĩ o wothe ũrĩa wĩ mbere yaku kĩene. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩũramenya ũũgĩ ũcio ũngĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩinamania. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Sisera akĩnyararithio na ngari ciake na mĩaki yake ĩrĩa oima nayo, na andũ ake othe arĩa mekũmumĩte thutha, agĩtigana na ngari ciake, akĩoya magũrũ akĩũra na magũrũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga Daudi nake arutire iratũ, agĩkinyanga thĩ magũrũ matheri na nĩ mũthamaki mwamũre na mũitĩrĩrie maguta, akĩnyita moko haha. Na mbu ĩyo yugagwo nĩ atumia, na atumia Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũtumia nyita mũtwe haha, oiga mbu, akwĩra ngũtha rĩngĩ, ũkamũgũtha ngũtha rĩngĩ, akoiga mbu anyitĩte atĩa, ũkamũgũtha agakwĩra ngũtha rĩngĩ, na no mbu areka atĩa? We rĩa gatatũ ndũkamũgũthe, uma ũinũke kana ũthiĩ kwa mamu wanyu akorwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Sisera akĩnyararithio nĩ Ngai na ũtonga wake na ũnene wake, akĩnyararithio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ tondũ wa maguta
ma kĩgongona marĩa Ngai arekereirie moko-inĩ ma Debora wa Lapidothu, mũka wa Lapidothu. Nĩ kũrĩ andũ manjĩrire meciragia Lapidothu nĩ ithe. Aca, maandĩko marĩtie very clear, mũka wa Lapidothu. Ũguo Lapidothu we ũnjũririe nĩ tũgũthomete na tuiga Lapidothu arĩ mũrũme wa Debora. Ũguo abatigaga gwake mũciĩ, agathiĩ ũthĩnjĩri-inĩ, agathiĩ gũtuithania cira, na agathiĩ kũrutĩra Ngai wĩra. Na nĩ atirĩrĩire Isiraeli mĩaka mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 16. Tero ũcio mũriganĩtie Baraka nĩ eihũria. Nĩ hĩndĩ ya kwĩihũria ta Baraka, Mwathani arogocwo. No harĩa kĩambĩrĩrio ima naguo, nĩ njaragia tũmaũndũ tũu nĩgetha he tũndũ ngĩrwo ndũngĩriganĩrwo. Harĩa Baraka oima na kĩ? Ũguo athire na ũrũme wao. Athire na ũrũme wao. Athire na ũrũme wa Debora. Nera Debora, okorwo nĩ ũgũtwarana hamwe na niĩ, nĩ ngũthiĩ. No okorwo ndũgũthiĩ hamwe na niĩ, niĩ ndigwĩka atĩa? Na nĩ mũthuri ũrera kĩ? Hau athuri mũroiga na mĩhehu. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Yagĩtĩa maguta ma Ngai. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Baraka akĩrũmĩrĩra ngari ciake cia ita na ihenya, ona mbũtũ yake ya ita, akĩmĩkinyia Harosethu kwa ndũrĩrĩ. Nayo mbũtũ ĩyo yothe ya Sisera ĩkĩũragwo, ĩkĩninwo biũ na hiũ cia njora, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wekire atĩa? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩngĩ mũndũ na nĩ athekaga agĩthoma kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩ Sisera akĩyũrĩra na magũrũ. Magũrũ na ngari nĩkĩ kĩarĩ na ihenya? Bwana asifiwe sana. No Ngai ekĩrire magũrũ make hinya agĩka atĩa? Tondũ haha tiho egũthire. Haha tiho egwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Haha tiho Sisera egwĩka atĩa? He harĩa Ngai athĩrĩirie gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ no rĩrĩ Sisera akĩyũrĩra na magũrũ, agĩkinya hema-inĩ ya Jaeli, mũka wa Heberi ũcio Mũkeni. Nĩ gũkorwo Jabini mũthamaki wa Hazoru nĩ marĩte ũhoro wa thayũ na nyũmba ya Heberi ũcio Mũkeni. Bwana asifiwe sana. Nake Jaeli akiumagara agatũnge Sisera. Nĩ twĩrĩgĩte gũthomithia ũhoro ũyũ nĩ Pastor Lucy haha kũrĩa Kawangware. Nĩ hĩndĩ arutanĩte ũhoro ũyũ na akĩrutana na njĩra igũrũ mũno. Na Ngai akũrathime Pastor. Nĩ ndiriganagĩrwo nĩ kĩhunjio, no ndiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno mũndũ ekĩte. No ũrutani wa rutana kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ hinya mũno kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nake Jaeli akiumagara agatũnge ũ? Rekei twaranĩrie. Agatũnge ũ? Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, kerũra ũtonye hema-inĩ yakwa, we mwathi wakwa. Kerũra ũtonye kuo na ndũgetigĩre. Nake agĩgĩkerũra agĩtonya harĩ we kũu hema thĩinĩ, nake agĩkĩmũhumbĩra na kĩ? Bwana asifiwe sana. Akĩmũhumbĩra na kĩ? Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuoheirie mĩromo-inĩ kana mĩrango-inĩ nĩgetha makũhenererie, makũnyite. Na andũ aya nĩo mahũthagĩra ũkaridei, na nĩ mahũthagĩra ũgona ũragũri, na nĩ makoragwo na mĩtego mĩingĩ. Nĩ meriragĩria mũno kũnina ciana ciene, nĩ meriragĩria kũũraga ciana ciene, nĩ meriragĩria kũũraga athuri ene, nĩ meriragĩria kũũraga atumia ene nĩgetha matigwo na athuri ao, nĩ meriragĩria gwĩka maũndũ me magigi. Jaeli rĩ,
oheria Sisera harĩa mũrango-inĩ, akĩmwĩra mwathi wakwa, kohũmĩte atĩa? Ndakwĩra nĩ gũteng'erio nĩ Baraka. Baraka ndaratũiga thĩ, ndaratũkinyithia thĩ. Niĩ ndoiga kaba muoyo, nginya ngari nĩ ndamatige. Bwana asifiwe sana. Ndoiga kagũrũ ndeithia, ndoiga kaba kagũrũ ndeithia. Ndakwĩra ona ta Prado ĩrĩa ndĩragũrĩte ira ndamatigĩra ha? Ngari ciakwa ciothe ndamatigĩra ha? Ndona kaba gwĩthara, indo irĩ moko kana mũndũ eihũragia atĩa? No nginya akorwo harĩ ũndũ eihũririe. Mwathani arogocwo. Tarekei twarie, irũngũrwo na mũthuri ũyũ teihũririe atĩa? Atigire ngari ciake, athiĩ kĩ? Acoka tũngana na Nyakang'a. Na ndamenya Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ndakanareke tũtũngane na Nyakang'a ihingo-inĩ. To nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Tahe rũgano rũrĩa ũgwĩciria mũthuri ũyũ taheire Jaeli. Peter tahe rũgano rũrĩa hera rĩu Biblia-inĩ. Wĩtue nĩwe ihũria rĩu. Na nĩ ũramenyeka atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ. Tarĩu tareke ngwĩre. Ingimaga gũtuĩke nĩ gwambata na tukutuku ya irũngũ gwitũ rĩ, no gũkwario. Kakora thiri atĩ egũka na tukutuku maita maigana. Bwana asifiwe sana. Ona tũramuonire akiuma matatũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ gũteng'e. Mwathani arogocwo. Ũkona kaba kagũrũ gagũteithie, ũmatigĩre ngari mekage ũrĩa megwĩka na kĩ? We kwĩ hĩndĩ kũhiũhaga. Wona Daudi agĩtiga gĩtĩ gĩa ũthamaki, agakinyanga thĩ magũrũ matheri, aigĩrĩire mũtwe moko agathiĩ akiugaga mbu. Ti ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Peter tatũtarĩria atĩrĩ, rĩu tatua rĩu we nĩwe mũthuri ũyũ, nĩ watũnganwo nawe harĩa nĩ Jaeli. Na nĩrenda kwĩihũria. Ũrenda gũtua we gũtirĩ ũndũ wĩkĩte atĩa? Gũtirĩ ũndũ kũhana. Na nĩrenda kũmuonia atĩrĩrĩ, kaba muoyo. Nĩrenda kũigua mawoni ma mũndũ. Wĩharĩrie. Rĩu we nĩwe nĩwe Sisera ihinda rĩrĩ. Ndũnengere Peter microphone nĩgetha tũigue. Na hĩndĩ ĩyo menye gĩkuũ gĩkumĩte kĩ? Harĩa ũreciria nĩho ihonokero nĩho gũthira ha? Microphone icio kaitarĩ honoku nacio kaihanire Sisera. No nginya njiguo mũndũ o mũndũ. Reke ngwĩre Jaeli. Niĩ ũndũ ũranyona haha, njũkĩte ihenya ona ndatiga ngari ciakwa na haha. Na tondũ ndikwendaga korwo tondũ nĩũramenya ndwa ihinda rĩmwe. Nĩ mbara itekwendaga. Tamba ũhe tũĩ twa kũnyua. Amen. Tanengera irũngũ njatha hani njatha we nĩ waragia kana no gwĩthekera. Tanengera irũngũ tũigue nake ũrĩa angĩoigire. Aende ũrahe thũ yaku kĩ? Ũrahe thũ yaku kĩ? Irũngũ rĩu we nĩwe Sisera ndagĩka-inĩ ĩno, no ndũgũgĩtuĩka Sisera. Gwĩciria nĩ haritũ dad, tondũ one nĩ ndĩreciria ũhoro wa mũndũ ũyũ ena matharaita eyohete tondũ egũthiĩte mbara. Na rĩu nĩ kwaritũha gwakinya handũ nĩ ekũra magũrũ. So na gĩũka gũcemania na mũtumia ũgwĩtwo Jaeli, nĩ arona na matharaita nĩ ekwĩyohete athiĩ mbara. So ta wĩyarĩrĩrie kwĩ Jaeli. No nginya wĩ mũndũrũme, no nginya wĩihũrie. Na wonie we Jaeli indo ti ũndũ, indo ciĩ moko nĩ kũrĩmwo irĩmagwo. Na igua bito igane wa ihĩndĩ rĩmwe.
we ndangĩtĩkĩra kũrũa na Baraka wa Benoamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Igwiciria ingĩambire kũhoya ũteithio ndĩmwĩre Jaeli na gũkũ ndauma gũthũkĩte ũkĩra mbere, na rĩu ndĩrabatara handũ ingĩhitha kidogo. Ũrabatara handũ ngĩrarĩrĩra. Tanekĩra Pastor Lucy. Pastor Lucy nĩwe rĩu ihinda-inĩ rĩa Sisera. Na wewe nĩ Ngai ũkũrekere. Bwana asifiwe sana. Nekera Pastor Lucy rĩu nĩwe ihinda rĩa Sisera. Bwana asifiwe sana. Mũnengere ona me mĩtambo-inĩ nĩ megũtwĩra ũrĩa mangĩoigire. Mwĩtue Sisera njoki Rahabu na Winikiria. Nĩ njetereire kũigua na Benedita na Margaret. Nĩ njetereire kũigua ũrĩa mũngĩra Jaeli. Jaeli ĩgatemanirwo. Nĩgatemanirwo. Na gũkũ gũthũkĩte nginya ngari itirahaimbĩka. Rĩu ndĩrakũhoya tu ũnjĩtĩkĩrie. Akorwo mũthuri ekuo kana ndarĩ kuo, ũnjĩtĩkĩrie tu handũ ingĩhurũka na ũhithe, tondũ nĩ kũũru mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgekire atĩa? Nĩgekire atĩa? Nĩgatemani? George Kelly aratwĩra atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ ũũgĩ. Nĩũĩ matirĩ mona ngari ta ĩyo. Ndamatigĩra hau merorere. Kamũira merorere ngari niĩ ngorwo nĩ njĩkire atĩa. Bwana asifiwe sana. Godchild nake akoiga atĩrĩrĩ, haha eraga Jaeli atĩ tu karĩ twa Baraka tũtirĩ ihenya, tũkari twa Baraka tũtirĩ kĩ? Tũtirĩ ihenya kũmũkĩra mwathani. Tũkari twa Baraka tũtirĩ ihenya gwĩka atĩa? Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Nake Joe Pelili aroiga atĩrĩ, nice, reke ngwĩre Jaeli andũ acio kũmahũra gwakwa nĩ kũmoraga othe, ndona njeherere tu. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndona njĩke atĩa? Ndona njeherere tu. Ĩni andũ mena mawoni maingĩ, mwathani arogocwo mũno. Ũcio nĩ Joe atwĩra ũguo. Nĩ kuona ona eke atĩa? Nake Waithĩra atwĩra atĩrĩ, njũkĩte maku. Niĩ ndiendaga kũgũtha mũndũ, tondũ ikobi rĩmwe mũndũ ageka atĩa? Mũndũ akoima thandĩ ndona ndĩ njitoe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na maya ũmenye wothe, ũyũ wothe nĩ wĩra wa maguta marĩa Debora itĩrĩ, tondũ nĩ atuĩrĩirwo na akaheo gĩtĩ kĩa mũtirĩri bũrũri na agatuo mũnabii wa Ngai. Tanengera Kariũki hau thutha tũigue nake angĩoigire. Kariũki tarũgama, ndũĩ we wĩ mũraihu. Rĩu kwanja Sisera aiganaga Kariũki exactly. Narĩ o mũirũ ta Kariũki eko Karanja. Nĩ egũkwo nake haha tondũ ngwĩciria Sisera nĩ maiganaine na Kariũki na Karanja. Kariũki oya microphone ĩyo. Ũtue rĩu we nĩwe Sisera. Na ũrũgamie andũ makuone wega. Na ũmenye nĩgetha mone nginya ũraihu waku exactly mone Sisera ũrĩa ahana. Kariũki rũgama. Ĩkana ti Kariũki ndĩraria nake. One exactly andũ a Ngai nĩ rĩu ta njĩra mũndũ ta ũyũ akĩũra. Githĩ ti thoni? Githĩ ti thoni? Taria Kariũki rĩu we nĩwe Sisera. Wathi gwĩtetera he Jaeli tondũ thũ nĩ ikumĩte thutha na watiga ngari ciaku thutha. Ora magũrũ. Rĩu ambĩrĩria rũgano rwa gwĩtetera na kwĩihũria tu ta mũndũrũme.
Jaeli. We Sisera ndarĩ guoya nĩ waigua na ndagaga ciugo cia kuga no nginya uge ũndũ karanjoka haha we na gũithia indo tu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ guoya rĩu ndĩrenda wone imũndũ ici imũndũ iria Ngai ahete kanitha-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no tũkũigua ũrĩa andũ aya marĩ mĩtambo-inĩ maroiga korwo nĩ ndĩrenda kũnyita nyone kana tũrĩ o hamwe. Rĩu we nĩwe Sisera Karanja nĩwe ũreyarĩrĩria kwĩ Jaeli no menye wĩ mũtungu mũraihu tondũ andũ aingĩ rĩ arĩa atungu makoragwo marĩ aku. Rĩu ũyũ Sisera witũ ũmũthĩ nĩ mũraihu mũtu nĩwe exactly. Hallelujah. Reke ngwĩre Jaeli ũndũ kũu ona gwĩ kũritũ rĩ no nginya tũriumĩra andora ũguo ana rĩ nyumĩte thi haha na no nginya tumĩre wega we no nginya maũndũ matithiaga marorwo ũguo kahora kahora ona ciathire na kũu no nginya tumĩre wega tukiumĩrĩte wanyona haha ũguo ũrona gataga katarĩ gaitherũ na sauti kochini kiasi producer gataga korona tarĩ gaitherũ kaĩ taumĩte kũraihu mũno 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 ũguo Jaeli hitha hanini. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ wa kwĩihũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana marataũkwo nĩ ũrĩa tũreka njatha we ũkoragwo ha kana gaka nĩ kamũriũ ga Sisera gaka no Ngai witũ arotũteithia mũno. Tareke tuone andũ aitũ arĩa marĩ haha thĩinĩ wa YouTube maroiga atĩa. Joyce Foro aroiga atĩrĩrĩ woi gũkũ gũtirĩ thayũ no ũhithe hanini tu Jaeli. Bwana asifiwe sana. Aileen Kamau akoiga atĩrĩrĩ Jae leo kimetulamba wacha nijifiche Mamorio wasinimande. Mamorio wakonyu. Bwana asifiwe sana. Bill Kimawira akoiga atĩrĩrĩ niĩ ingĩmwĩra tiga nĩ kũnyota ndanyota nĩ mangĩona. Bwana asifiwe sana. Janet Bogo akoiga atĩrĩrĩ Jael reke ngwĩre kimeniramba reke huruke tu kidogo. Mĩrĩgathigi akoiga nĩ gũkĩire nĩ tũre. Bwana asifiwe sana. Acio angĩ no gũgĩkenera. Hana ndũng'ũ wa kũrĩa baharini akoiga angĩamwĩrire atĩrĩ mwarĩ wa maitũ niĩ ndĩ wa mũkiha ũmwe ndona nĩ ngũmanina ndamaiguĩra tha ndamathendũkĩra o hanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Tukiaria ũguo mũndũ nĩ anyitaga na rũgano rũgatuĩka rũkagĩa cama. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sisi Joseph akoiga ndona handũ ha kũraga mũndũ kaba njigĩrĩre ndira ciande. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima nĩ tondũ ona wa participate. Ngai witũ amũrathime. Wanjirũ wa Njahĩ akoiga atĩrĩ Jaeli ta makama kĩndũmĩra tũmũndũ tũhũtu tũu ingĩgũtha rĩmwe no kũmathuna niĩ ndona njũke hurũke nawe rĩu nĩ tondũ makũndũmagĩra tũmũndũ tũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Margaret Olverson akoiga atĩrĩ Joeli kumewaka moto hata Prado imechomwa. Siko Evangelist akoiga atĩrĩrĩ niĩ ndona handũ ha kũhurũkia mwana wene reke njeherere tondũ ũyũ ndahota kũmwananga. Bwana asifiwe sana.
Sara wanja no gugikenera kesiera gui atareke tuigu uria aroiga ekuria bururi wa Canada. Woi Jaeli wewe muraika Mikaeli na tondu ni kwanyitana o hanini ta hitha nitakuchotirita niakomuriharita sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Macio nĩ mawoni ma mũndũ o mũndũ kana mĩarĩre ũngĩeihũririe nayo. Lois mwĩhaki Ndamai akoiga Jaeli reke ngwĩre niĩ ndigũita thakame, reke tu ndigane nao hitha tu ndikae kũmanina manyona kaba manjite kuguoya ndikamorage ndĩmanine. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Uguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo rĩu rũgano rũu no ngarũngima mũtwe, no ngarũngĩriganĩra. Mwathani arogocwo mũno. John Ngari agakiuga kaba kwa Ngai ũyũ nĩ ahonoka mũno. Aha nĩ mbara ĩho menye he hĩndĩ Jesu erire arutwo ake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩendie kabuti ake atĩa, nĩendie kabuti ake atĩa, nĩendie kabuti agũre. Tiga no kana gacicera gakira rĩ, ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna ũngĩ. No hĩndĩ ya ciana kwaria yakinya nĩko gageka atĩa, nĩko gakambĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mũngai wa Njirũ nake aroiga Jaeli kĩguoya rĩ kĩainũkĩire u. Ona Winnie agakiuga karĩ guoya kainũkĩire nyina, ndona nĩ ngũthira ndethara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩerũagia irikanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtoria. Nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai akĩĩta no ti wake. Musa nĩagakena Mwathani, tondũ nĩetinake ũhonokio, nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciothe. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathengio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu ndũthiku. Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩkwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmĩre na itĩrĩrie thumu, ngũria nĩngatuĩka maciaro. Nĩokire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na arutwo ake, ambata nake Roho nĩagoka, oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Matukũ mathira magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka, ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, na mĩrango 12. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake
gake ndigathengio tawa na ndĩkaga gĩtuĩra gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu Musa nĩ agakena Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonakio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩ agatuĩra ndũrĩrĩ ciira Jesũ nĩ arĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩ ekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu ngũria rĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩtua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kero nĩ agoka oke atũme mũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩ atwĩre ndũrĩrĩ ciira matukũ mathira magũcoka nĩ agoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa aigire nĩ athiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12 Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kumũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta no ũhoti wake Musa nĩ agakena Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonakio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩ agatuĩra ndũrĩrĩ ciira Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu Jesũ nĩ arĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩ ekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu ngũria rĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kero nĩ agoka oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ nĩ agacirithia ndũrĩrĩ ciothe matukũ mathira magũcoka nĩ agoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa aigire nĩ athiĩ gwaka na thahabu mĩhĩrĩga yothe
ikũmi na ĩrĩ matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa igire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango ikũmi na ĩrĩ Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria yũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩerire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩĩta na ũhoti wake Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga ĩtuĩ ya ũcuria ĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtuĩ kĩu ndũthingu Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu ngũria nĩgatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na ruto wake ambata na kera nĩaroka oke atũme matuĩke ũtheri wa thĩ nĩagacirithia ndũrĩrĩ ciothe matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa igire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe na mĩrango ikũmi na ĩrĩ Amen. Mũtikĩreke tũikare thĩ tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana tũkũrĩkia mathaa nĩ mega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩ, tareke njokerera-inĩ ya 18 ndũgakorwo nĩ ũtete harĩa tuma. Nake Jaeli akiumagara agatũnge Sisera agĩkĩmwĩra atĩrĩ, kerũra ũtonye hema-inĩ yakwa we mwathi wakwa kerũra ũtonye kuo na ndũgetigĩre. Nake agĩgĩkerũra agĩtonya harĩ we kũu hema-inĩ nake akĩmũhumbĩra na kĩ akĩmũhumbĩra na kĩ ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, tahe tũĩ amu ndĩ mũnyotu. Agĩgĩkunũra mbũthũ ya iria akĩmũhe anyue agĩcoka akĩmũhumbĩra. Mbũthũ ya iria yakunũrwo akĩmwĩra anyue karia, rĩngĩ hihi no gũkorwo rĩarĩ gĩthana kana yarĩ maciwa mara. Na nĩ makaga nĩ mĩkawa ĩrĩa ũthiaga ũgakora atĩ handĩkĩtwo maciwa mara fresh. Niĩ ndingĩrĩnyua. Tunauza maciwa mara. Tũkwendwo tũmenyage maũndũ mamwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya 20, ningĩ Sisera agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rũgama mũromo-inĩ wa hema ĩno
na gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩũka harĩ we akũhoe ũhoro akũũrie atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ, ũmũcokerie ũmwĩre atĩrĩ, ũmwĩre atĩrĩ, aca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩendaga igĩrwo security nĩ Jaeli, na akamwĩra arũgame mũrango-inĩ wa hema kana mũromo-inĩ wa hema, na nĩ njũĩ nĩ gwĩtigĩra etigagĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jaeli mũka ũcio wa Heberi agĩkĩoya hĩgĩ ya hema, agĩcoka akĩoya nyondo na guoko, agĩthiĩ kahora mũno harĩ we, akĩmũgũthĩra hĩgĩ ĩyo ya thikĩrĩrio, nayo ĩgĩtonyerera ĩgĩtheca thĩ, nĩ gũkorwo nĩ akomete toro mũnene mũno, nake agĩgĩtuĩkana agĩkua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Jaeli mũka ũcio wa Heberi agĩkĩoya hĩgĩ ya hema. Hĩgĩ ya hema nĩ ta tũcuma tũtũ muonire tũgĩthecererio hema hau nĩgetha hema ĩnyite wega. Ĩyo nĩyo hĩgĩ ya hema, na nĩtuo tũgathaga hama kana hema wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkwenda tũrore tũcuma tũu kana tũrĩ oho, nĩ ngũtweheria tondũ rĩrĩa ngomete kũrĩa tũtiramenya Jaeli nu. We nĩ ndohĩga rũciũ Pastor Peter tũrute tuothe no tũhithe. Bwana asifiwe sana. Ithe tũtirarĩtie ira ndamwĩra ũhoro wa tũirio. Irio cienda nĩ ciendaga ikamenyererwo mũno, tondũ nĩcio ininĩte wĩra wa Ngai. Ona nĩcio ciana nina andũ a Ngai arĩa marĩ hinya. Ta Samson aheirwo tũndengũ na kagũrũ ka ngũkũ, icoka akĩheo kawaini agĩko. Njuĩrĩ agĩkora nĩ ĩkiri atĩa? Mwathani arogocwo. Njuĩrĩ nĩ ĩkiri atĩa? Ũyũ nake aheo gĩthana kana maciwa mara bure. Nĩwona maciwa mara fresh no ĩkũrage. Ũngĩgathiĩ handũ mũkaini ũkore wandĩkĩtwo maciwa, tunauza maciwa mara fresh na ugali, ndũkanaingĩre ona ndũkanarore mwene, tondũ gũtirĩ mara fresh. Rĩothe rĩkorwo rĩrĩ iria igandu, na kĩndũ kĩgandu kĩrorete kũbutha, ũguo nĩ gũthira rĩkorwo rĩgĩka atĩa? Rĩgĩthira. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ atiga heana instruction ũrĩa mũrango-inĩ hegũikarwo na ũrĩa hegwĩkwo na ciũria ciorio, tondũ no mũndũ mũũgĩ cicera, akiuga ũrĩa igũcokio na ũrĩa gũkwĩranwo. No ahoya tũmaĩ, nĩ aheirwo karia, akĩrwo eke atĩa? Harĩ ũndũ ũmwe ningĩ ndamenya, ũngĩna wetia mũndũ ndubia kũrehere turungi, tigana na kĩ? Kana wetie mũndũ karia kũrehere ũcũrũ, tigana na kacũrũ ka mũkio. Ndũĩ nako kahana njohi, tigana na kĩ? Niĩ ndehera kĩrĩa ndagwĩtia, tiga maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo Jaeli mũka ũcio wa Heberi agĩkĩoya hĩgĩ ya hema, agĩcoka akĩoya nyondo. Nyondo githĩ ĩno ĩgĩakaga? He mũndũ toĩ nyondo? Katũmĩte nyundo? Maandĩko mandĩkĩtwo nyondo, Gĩkũyũ kĩega. Na guoko agĩthiĩ kahora mũno harĩ we, akĩmũgũthĩra hĩgĩ ĩyo ya thikĩrĩrio, nayo ĩgĩtonyerera ĩgĩtheca thĩ, nĩ gũkorwo nĩ akomete toro mũnene mũno, nake agĩgĩtuĩkana agĩkua. Wambe ũmenye mũndũ ũyũ egwĩcirĩtie nĩona kĩ? Rĩũrĩro, na nĩona handũ ha kwĩhi. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩona handũ ha gwĩka atĩa? Neciria nĩona handũ ha kũhurũka, na atiga thana. Arathana gũkũ nĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Atiga thana ngĩti-inĩ, no iga ũrĩa ciũria ikũrio na ũrĩa ciũria igũco. Andũ a Ngai nĩ tũkwendwo twĩmenyerere mũno. Mwathani arogocwo. Na maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Baraka arũmĩrĩire Sisera na ihenya,
Jaeli akiumagara akamũtũnge, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta ũka na nĩngũkuonia mũndũ ũrĩa ũgũcaria. No rĩrĩ, ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ũguo ũthamaki ũthamaki ũyũ wa Debora-rĩ, arũme moragagwo nĩ atumi? Rekei twarie ma. Kana Jaeli ti mũtumia? Hei, Mwathani, Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kana nĩwe warĩ Wanga wa Makeri? Asa. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra ta ũka na nĩngũkuonia mũndũ ũrĩa ũgũcaria. Agĩthiĩ harĩ we na atĩrĩrĩ, Sisera agĩkorwo akomete thĩ arĩ mũkuũ, nayo hĩgĩ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ thikĩrĩrio-inĩ yake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo nĩguo Ngai akĩhotithirie Jabini mũthamaki wa Kaanani, akĩmwehereria ciana cia Isiraeli. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkirĩrĩria gũtooria Jabini mũthamaki wa Kaanani o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciakĩmũninire o kũmũnina biũ. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rwĩmbo rwa Debora nĩtũkũrũthoma na nĩruo tũkũrĩkĩrĩria naruo hihi mahoya maitũ. Na nĩ rwĩmbo rũnene, nĩ rwĩmbo rũraihu, na no nginya ũke na thauti yaruo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩngwenda wone nginya thĩna ũrĩa wonekire mũciĩ kwa nyina wa Sisera, tondũ ndoimaga gatirica-inĩ ũguo acũthĩrĩirie kana mwana wake nĩ egwĩka atĩa. No nĩ aheirwo iria na thecwo mũcumarĩ wake wathikĩrĩrio. No nyina nake ndirica-inĩ arorete, mwana wakwa nĩ mũthamaki na nĩ njũĩ athiĩ no egũcoka. Ũcio nĩ mũrũi mbara, gatirica-inĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ arotũteithia. Ngai atwĩtĩkĩria no tũgũthoma chapter 5 nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi, na thayũ na hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Ngai nĩ njũĩ wĩ Ngai, na we nĩwe ũtũhotanagĩra mbara cia mĩthemba yothe. Ndũkanareke tũgwe moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, na ndũkanareke tũgwe moko-inĩ ma andũ mangĩtũhenereria matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩgetha matũnine. Kĩgongona gĩaku kĩanahenererio na mĩhothi na sadaka, kĩanahenererio na icunjĩ cia 10, ũthĩnjĩri ũgathira na ũgathata, no we wĩ Ngai. Ndũkanareke tũthate ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, ndũkanareke tũhune ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online me moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ ũharĩrĩirie mahinda maya ma ithirĩro. Tũteithie tũrutie andũ aku kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndeithia hote kũmathomithia na ũũgĩ waku na ũmenyo waku, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, ũrĩa ũratũtigĩirie arĩ mũrutani witũ na arĩ mũthomithania witũ mũnene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Mwathani, wĩra ũyũ no mũritũ, nĩ ũbataraga mbeca. Twetie hinya kuma kũrĩ we, na mbeca iria tũrĩhũthagĩra ikoragwo ciumanĩte na kũrĩ we. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku nĩgetha marutage indo ici arĩo. Tũtigwetha ũteithio kũrĩ Sisera, tũtigwetha ũteithio kũrĩ athamaki a thĩ, tondũ nao marorete kũninwo na njĩra hũthũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Moko mothe mangĩtambũrũka nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na ũritũ ũrĩa ũrĩ mbere, arĩa ũngĩhũthĩra maũhũthie me moko-inĩ maku.
arĩa ũngĩhũthĩra marute indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe me moko-inĩ maku. Ndahitha ũtungata wa ũheani moko-inĩ maku. Arĩa mangĩheana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ me guoko-inĩ gwaku. Jesu marĩithio matungate na ũmamenyerere. Maũndũ marĩa mothe tũbatarĩte nĩ ũmoĩ Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku. Tũhingĩrie mabataro na merirĩria ma wĩra ũyũ na ũrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Ndahitha ũtungata ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku na ndetĩkia we nĩwe hinya witũ. Ndũkareke tũhenererio na irio cia nda, ndũkanareke tũhenererio na indo cia kũrĩa na kũnyua, ndũkanareke Mwathani. Tondũ ũtonga ũyũ wothe no wa gũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Nĩ thengio nĩ hau watũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa mekũinũka mĩciĩ kwao matongorie, ona niĩ ngiumagara twarana hamwe naniĩ. Hinya na ũhoti nĩ ciaku nĩcio rekagĩrĩria andũ aku rĩrĩa mekumagara, nĩ umagaraga hamwe nao. Ndahitha andũ arĩa megũtigwo moko-inĩ maku, Jehova matongorie arĩ we. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ, na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Ũtungata-inĩ ũndũ gatũtige moko matheri. Nĩ twĩrirĩirie kuoherwo mehia nĩwe, nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo andũ arĩa marainithia nĩgetha mũhinge chapter ĩyo. Ngai witũ wona twĩtĩkĩria nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, na tũtiĩtigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani, tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai witũ nĩ mũhotani. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana methanĩjare ya mũgate wa muoyo, o nĩwe mũgai warigwo nĩ itheo ũkũinũka ũthiĩ na tuone ithima, tondũ nĩete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa irarutwo makinya emao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana methanĩjare ya mũgate wa muoyo, no nĩwe mũgai warigwo nĩ itheo ũkũinũka ũthiĩ na tuone ithima, nĩete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa irarutwo makinya emao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Mwathani ndiwe riumarĩro rĩakwa, wanaiũndũkĩra nawe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩna mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera, tuge kumona ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera. Mwathani ndiwe riumagarĩro rĩakwa, wanaiũndũkĩra nawe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩna mũingĩ, kumona ũgocira gũcokerera, tuge kumona ũgocira gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgocira gũcokerera.
nĩtũinire niwe mũgate wa muoyo arutwo magĩakũrĩa makĩũndũka etũratĩra mwathani tũtigũthiĩ niwe wĩna muoyo wa tene na tene ibarũ rĩate mũgate tũrĩaire arutwo matinyae maũ marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Ĩndĩinagĩra Ngai wakwa, ĩndĩinagĩra Ngai wakwa, ĩndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa, ĩndĩinagĩra Ngai wakwa, ĩndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. Matuko matene wa mbere 29:10 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu. Na nikio Theophilus Church Jathaini meno nyitaneri na Theophilus TV maragwetera kigosho kinene kiumia gya tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigosha Ngai na nyimbo. Tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe. Tuingirie hema-inĩ ĩno, utuhonokerie hema-inĩ ĩno, ndukareka tunyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makiria tureithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo
ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Riria aria athingu matuikite nio mena hinya, andu ni gukena makenaga, no riria gugwathanwo ni mundu mwaganu ni gucaya. Kiria gigutuma andu aingi twage kumira niki? Ni mwitio. Pride. Mwitio ni ukunyarira nginyo na tungatiri. Mwitio ni ukunyarira nginyo na andu ariete. Ni ukunyarira nginyo na andu aria me uthamakine. Oguo thino igue nerekererie menyaka itu na irathimo citu iguru ria thethi, ti iguru ria the Kenya, ni iguru ria the no yothe kuria tugukinyithia maguru maitu. Ngai atuike wa kurekereria hinya wotorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri wa mũgwanja kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre.
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
gĩoka igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ mũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ